Umuthi ni tukire kaunti ya Kilifi nigetha tuke tuhande mangrove na githweri yetagwo mikoko nigetha tugiriririe kindu gitagwo na githweri monyoko wa udongo kuringana na uria murona riera rihana thiini wa thi ino. Ona guku turi Mombatha ni muraigua riu kwina heho, ti urugari uria waturaga. Ngwiciria riera ni rigaruruku. Njokerie gavana Mwangi wa Iria ngatho muno nä å ndå wa kuoya ikinya rĩa gũthiĩ na mbere gũthiũrũrũka bũrũri mũgima akĩroraga kũrĩa guothe kwĩna thĩna handũ ha gũthiĩ kwendia kĩama gĩake na ũteti. Ti ũndũ wa siasa, ĩno nĩ kaunti tũhĩtũkĩte kaunti nyingĩ mũno tũgĩkinya haha, tondũ wĩtĩkio witũ nĩ atĩ tũteithie mbeũ njĩthĩ na atumia kũhingia ciĩranĩro iria mũthamaki wa bũrũri eranĩire. Tumefurahikia kupata timu ya kutoka Murang'a County ambao wamekuwa wamefuatilizia shughuli zile tunafanya MIDACRI kama wamama kwa upande wa mazingira na vile tunachangia jamii wanafaidika katika rasilimali. Na sisi kama wamama tumefurahikia sana kuona timu kutoka Murang'a wanaweza kuja Kilifi County na wakashirikiana na wamama wa Kilifi County katika kulinda mazingira, na tumeshirikiana na wao kupanda mikoko takriban mikoko 1500 tumepanda na wao, na ni kitu kimetuvutia sana kama wamama.